Thirikari cia kaunti nĩ itacoketie makinya ma mwanya harĩ kũhũrana na ũhũthĩri mũũru wa kĩgĩna kĩa mũingĩ mũno makĩria harĩ mahũthĩro matabatie makĩria marĩhi-inĩ ma njoherera kũrĩ MCAs. Mũikarĩri wa kanjũ ya magavana Josephat Nanok akiuga kaunti nĩ ihotete kũnyihanyihia njoherera cia cikaro cia MCAs bunge-inĩ na gĩcunjĩ kĩa 67 kuma ciringi birioni 1.2 nginyagia mirioni 422 ũkĩringithanio na mwaka wa kĩgĩna wa 2016 nginyagia 2017. The counties reported a reduction in expenditure on members of county assembly sitting allowance by 67% from 1.2 billion in a similar period of financial year 2016-2017 to Kenya shillings 422.06 million. Riboti ĩno ho ĩkĩonania njoherera cia thabarĩ cia MCAs nĩ inyihĩtio na gĩcunjĩ kĩa 28 harĩ igana kuma ciringi birioni 5 nginyagia birioni 3.7 ũkĩringithanio na mwaka wa 2016 nginyagia 2017. There was also reduction in travel expenditure by 28.4% from Kenya shillings 5.28 billion in a similar period of financial year 2016-2017 to Kenya shillings 3.77 billion in the reporting period. This feedback shows that county governments are trying to cut on their recurrent expenditure to focus on development. No na gũkĩrĩ ũguo Nanok no ugĩte gũcerithĩrio kwa mbeca nĩ thirikari nene kũrĩ thirikari cia kaunti no mũhĩnga tondũ ũndũ ũyũ nĩ ũrũgamagia tabarĩra cia ũthii wa na mbere. There still exist challenges that continue to hamper effective budget execution that together with other key agencies we are trying to mitigate. They include IFMIS and e-procurement connectivity challenges, underperformance in local revenue collection, high expenditure on personnel emoluments that may affect implementation of development projects, and delay in the disbursement of funds by the National Treasury. Nginyagia rĩu kaunti nĩ ciamũkĩrĩte ciringi tirilioni 1.2 harĩ mwaka wa 2017-2018, ciringi birioni 314 harĩ mwaka wa 2018 nginyagia mwaka wa 2019. Ngiribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndung'u.